Icera ritũ mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Nkoroi kaunti-inĩ ya Kajiado, mĩhang'o ya waki wa reri ya kĩrĩu SGR no ũrathiĩ na mbere, waki ũrĩa ũtigĩte namba nene ya aikari matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo. Njoroge Gathua nĩ ũmwe wa aikari arĩa matigirwo marĩ ahoi toro kumana na kũmomorwo kwa nyũmba yake ĩrĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ atarĩ arĩhwo, ona thengia wake gwĩtetera na kũingĩra wabici itiganĩte cia thirikari wakĩgeria kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩake. Mbeca ikĩrengwo cia andũ othe, mbeca cia ikĩrengwo cia structures na plantations, no cia thogora wa mĩgũnda igĩtigwo o ũrĩa ciarĩ. Rĩu nĩho andũ amwe marĩhwo arĩa angĩ mbeca ndiũ kũrĩa ciagĩthire. Andũ arĩa angĩ mathiĩ makerwo mbeca ciao itiũkĩte. Mũthenya wa ira kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkui ĩragĩa na gĩikaro na Minister wa ũkui James Macharia nĩguo erethere kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kuona kũrĩ andũ matarĩ marĩhwo mbeca ciao. Ũndũ ũyũ nĩ wonekete kũrehera aikari a Nkoroi mwihoko wa kurihuo mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Andũ arĩa angĩ othe maroririo, gũtirĩ mũndũ ũronanirie gĩtũmi kĩngĩonekana no kĩrũgamie gĩa kuonania kĩrĩa gĩgiria mũndũ arĩhwo mbeca ciake. Rĩu nĩ ũhoro wao rĩu mamenye kũrĩa mekũruta mbeca, tondũ already nĩ mahete mũndũ document. Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩke mĩtũkĩ kũmarĩha nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra rĩngĩ. Koguo thirikari ingĩmĩũria atĩ mũndũ ũrĩa ũĩ nĩwe warutire watho wa gũka tũkareherwo thigari atarĩ na gĩtũmi na mĩcinga igatũraga ngoro, mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna watho wa kũrũgamĩrĩra indo cia mũndũ, tondũ mũndũ na mũciĩ wake nĩ gwake o ũrĩa gũtariĩ. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkui nĩ ĩtanyĩtwo gũgekinya mwena ũyũ gatatũ ga kiumia gĩũkĩte nĩguo kũnyabara mĩhang'o ĩno ya waki ũkĩgeragia gũcaria kĩhonia kũrĩ arĩa mahutĩtio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.